Mutaratara wa kwĩhĩtithia mũnini wa president ũkoragwo ũheanĩtwo nĩ watho, ahĩtũkio nĩ mbunge, tondũ nakĩona mbunge nĩkuo marathiĩ gũikia kura. Wona kura ciaikio, atuĩke gazetted, macoke maharĩrĩrie. No nginya kwĩhĩtithio kũu gũkorwo gatagatĩ ga thaa 4 na thaa 8 cia mũthenya, na no nginya ĩkorwo ĩ handũ public place, ta State House kana mũkawa-inĩ, no nginya ĩkorwo ĩ public place. Wa kerĩ, mũndũ ũrĩa ũtongoragia mwĩhĩtwa ũcio nĩ Chief Justice agĩteithio nĩ Registrar wa High Court. Na mwĩhĩtwa ĩrĩa oyaga, akoya mwĩhĩtwa o ta ũrĩa wonire, o ta ũrĩa ũheagwo Deputy President rĩrĩa arehĩtithio tũrĩkĩtie kuma gĩthurano. No nginyagia ũgĩthurwo gũtuĩka mũnini wa president ũkorwo kĩama kĩrĩa kĩrakũ-nominate, ĩyo no nginya ũkorwo wĩ kĩama-inĩ gĩa siasa, na kĩama kĩrĩa kĩrakũ-nominate no nginya ũkorwo wĩ kĩama-inĩ kĩu kana coalition-inĩ ĩyo makĩria ma mĩeri 3. Na hatirĩ handũ watho ugĩte atĩ tondũ ũrarenda wabici ĩngĩ ta CS kana kĩrĩa atĩ nĩ ũkorwo kĩ-exemptwo. Aca.